Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Kĩama kĩa Jubilee kiugĩte nĩ kĩrĩkĩtie mũbango wa ciama gũtiganĩra mĩeke kũringana na ngumo yacio. Raila na mbũtũ yake matinda makiuha aikari a kaunti ya Kwale makĩmatha kura. Arutwo na andũ ethĩ 1000 gũtugwo na ngerenwa cia igũrũ kuma kũrĩ president. Rithathi ya mũcinga mũthemba wa shotgun nĩyo yoragire mũriũ wa mũmbunge David Sankok. Ngatho cia mwanya muno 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 makiria oro haria ungikorwo wi uri mitambo-ini ya Inooro TV ciendete wega thaa 3. Maya nĩ mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa Inooro thaa 3. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, niĩ njĩtagwo Ken wa Crime. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrĩte arirũkia akĩo a bendera iturwa-inĩ itiganĩte gĩthurano-inĩ gĩũkĩte matikahahũrwo nĩ mũbango wa ciama iria irĩ Azimio wa gũtiganĩra agĩturwa kũringana na kũrĩa o kĩama kĩrĩ na ngumo. Mwarĩki mũnene wa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte nĩ mũbango ũcio nĩ mũhĩtũku nĩ mahinda na rĩu gũtirĩ mũndũ kĩama kĩa Jubilee kĩreherera kũrĩa kĩheanĩte tigiti no nginya kĩrũgamie arĩa mahetwo. Harun Njoroge wa Maina ena riboti ĩno. Kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa Jubilee ĩcemanĩtie mũthenya wa Jumaa gũtigĩrĩra atĩ mabata ma kĩwatho marĩa arirũkia a bendera ya Jubilee mabatiĩ gũkinyanĩria nĩ makinyanĩrio kũringana na mawatho ma ithurano. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wayo mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni ĩkiuga nĩ ĩharĩirie kũigana na ĩrĩ na ũma wa kũhotana kũrĩa kĩama kĩu kĩa Jubilee kĩrĩ na arirũkia a bendera. Marĩtwa ma arĩa othe maraheirwo tigiti nĩ marĩkĩtie gũkinyio kwa IEBC. Twĩna andũ 1385 arĩa magũkorwo makĩrũgama na tigiti wa Jubilee. Governors 25, atumia 29, senators 27, members ya bunge kana MPs nĩ 194, MCA nĩ andũ 1110. Na rĩrĩ gũkoretwo na mũbango wa ciama iria ciũmbĩte Azimio gũtiganĩra iturwa kũringana na hinya wa kĩama. Jubilee yugĩte kũrĩa ĩheanĩte tigiti no nginya ĩkarũgamia arĩa ĩhete tigiti. Nĩ kwenda kũmĩrĩria arĩa tũhete certificate atĩ rĩu ti kahinda ga kwĩrwo thia thia ũterĩtwo nĩ secretary general na ũhoro ũcio ũgũkorwo umanĩte na kuma kũrĩ mũnene wa kĩama wa party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta. Partners aitũ matingĩgĩũka gũkwĩra ũthiathie, matirĩ na rũtha rwa gũtindĩka mũndũ witũ hakana ha. Kĩama gĩkĩ mũico mũico nĩ kĩheanĩte tigiti wa gĩturwa kĩa mũmbunge wa Mathare kũrĩ mũini Kelvin Kioko kana Bahati ũrĩa rĩu makahũranĩra gĩturwa kĩu na mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Anthony Oluoch ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na Jubilee na ODM irĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. I have my ticket. Najua kulikuwa na mambo mingi, but just confirm that I have my ticket and I'm in the ballot. Leo sili, leo niko na furaha. Leo sili. I like to thank my party leader, the president. Kuria gutari na UDA ĩrĩ na hinyari na kwĩna mwanake tocio ũrarehe yuthi metha-inĩ ũtongoria rĩ, tũtingĩmũima tondũ ona Oluoch ũrĩa ũkumĩra no witũ, kura iria ikumĩra nyingĩ cigũthiĩ kũrĩ baba, na ũrĩa wĩ kũu wa UDA ona erĩ mekuo nĩ tũrorete tũkona gũtirĩ hĩndĩ wa UDA arĩhota. Kĩama kĩa Jubilee gĩkĩehereria arirũkia akĩo a bendera iturwa-inĩ itiganĩte hahũ wa gũkang'ethanĩrwo nao nĩ arunao thĩinĩ wa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio Oka kiugĩte atĩ kĩrĩ na ũma atĩ nĩkĩo mwĩhoko wa aikari na mũikia wa kura wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wabici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mũtongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga nĩeranĩire kũnina mathĩna marĩa magũmagĩra aikari a gĩcũa-inĩ marĩa nĩ hamwe na wagi wa taito cia mĩgũnda, maĩ na ũtegi wa thamaki. Raila erĩire aikari acio arĩa kambĩini-inĩ cia kuha kana cia gwetha kura cia president akĩhungura gĩcigo-inĩ kana icigo-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kwale ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance thikũ ya gatatũ yũmbĩte gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ kuha aikari a gũkũ kũrĩa kwa ihinda iraya Odinga nĩwe ũtũũrĩte athamakĩte kĩũteti na ũmũthĩ athiũrũrũkĩte matũũra ma icigo cia Lungalunga na Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale. Na kuona Kwale nĩ kũmwe gwa kũrĩa icigo cia gĩcũa-inĩ ikoragwo na mathĩna ma wagi wa taito, Odinga nĩeranĩire kũrehe kĩhonia kĩa mĩgũnda angĩkanatuĩka president wa gatano. Kila mara kwa mara tunaongea juu ya dhuluma ya kiardhi. Tutamaliza mambo ya dhuluma ya kiardhi. Hapa hapa tumesikia mambo ya wakaji wa hapa kama maskuota. Ati mtu mwingine pale amepewa si ardhi pale na watu hatawezi kulima pale mashamba pale. Kwale oho nĩ gũmagĩrwo nĩ wagi wa maĩ. Odinga akiuga ng'aragu ĩgakorwo ĩ rũgano kuona thirikari yake nĩ ĩkagathĩka mĩtaratara ya kũhũnia mũikari wa gũkũ. Tutachimba mabwawa hapo ya kuvuna maji ya mvua ili wakati wa ukame maji iko kwa matumizi ya jamii. Hatutaki kuona kama kina mama wanatembea mbali zaidi, na tutapiga na fereji mpaka karibu pale watu wanaishi. Mkituchagua tutaboresha uvuvi, mkituchagua tutafufua utalii na viwanda, mkituchagua tutaregesha kilimo kistawi na ufugaji pia ustawi. Na sisi tunajua mla nawe afi nawe ila mzaliwa naye, na sisi mzaliwa naye ni baba Raila Amolo Odinga. Hatuachi mbachao kwa msala upitao. Hakuna mwokozi mwingine, msidanganywe. Sijui kuna kuja nani, sijui kuna kuja wilbaro, wanamsema baba kwa ubaya, lakini leo tutamalizana nao. Wanasema wanalia, wanalia. Nao atongoria kuma kĩrĩma arĩa marehete Raila kũmatha kura cia gĩcũa-inĩ moigĩte macenjetie mũrũgamo tondũ President Uhuru Kenyatta nĩahotete kũgomania tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuma magaithania na Raila. Tumeangalia, tumetafuta yule mtu ambaye anaweza endeleza ile kazi ambayo Uhuru alijaribu kuanza, alafu akashikana na watu wengine ambao walikuwa wakora. 2013 2017 hakuweza kufanya kazi, lakini wakati walishikana na baba Raila Amolo Odinga ndio kazi imefanyika. Kwa hivyo mimi nakuja kuwaomba kwa heshima kubwa sana, tarehe 9 mwezi wa 8 muamke asubuhi na mapema, mseme baba P.O. Box, State House, P.O. Box. Mheshimiwa Raila anaelewa shida ya mwananchi wa kawaida, na mimi najua kitu ya kwanza akichukua usukani ni kuona bei ya chakula imeenda chini. Pande ya matibabu watu wanahangaika kabisa kwa pande matibabu. Na tayari nimeongea na Profesa Boga hapa. Nataka vituo ya matibabu zinakuja karibu na pale watu wanaishi, ili wakina mama haweze kuhangaika kama wanahitaji matibabu. Sasa tunasema tunataka availability, accessibility and affordability. Kwa hivyo tumesema tunaleta mpango unaitwa Baba Care. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ũiguithanio wa atongoria a ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto, makiuga merekithia ma gũtũra kana gũthondeka mĩeke ya ũtongoria ta ĩrĩa yerekithĩtio gwa Kenya Kwanza merekithia nĩ ma BBI. No Ruto akĩregana na BBI, no rĩu arahũthĩra merekithia macio gũthondeka ũtongoria wa Kenya Kwanza. Ruto ahenanirie atĩ nĩ Raila tũracarĩria gĩtĩ na nĩ Uhuru ndarenda kũinũka, no nderire andũ ũhoro wa ma atĩ njĩra ya kũrũgamia bũrũri nĩ gũkorwo na itĩ icio nĩguo ũtongoria wa bũrũri ũtige gũtigwo handũ hamwe. Ruto Etire Uhuru Koniman aroka gwitũ aratwĩra tũtiĩciragia, arauga document ya BBI was a fraud, aratũcambia mĩaka 4. Mũndũ eragwo nĩ Ngai akaigĩrĩra mũndũ o metha igũrũ, owe mwenyewe nowe waigĩrĩra o marĩa twaugaga magĩrĩire bũrũri nĩ mwambĩrĩria gwĩka. Andũ magĩthiũrũrũka na makiuga nĩ itĩ tũrenda kũgayana, atĩ BBI yothe ya roro ti ya gũteithia mũndũ, nĩ ya kũgayana itĩ. Na juzi juzi tũronire o andũ acio matũhũraga makĩgayana itĩ. Mudavadi araheo gĩtĩ, Wetangula araheo gĩtĩ, Mutua wa kũrĩa Machakos ona ndaninĩte wiki ĩmwe nake nĩ araheirwo gĩtĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kingi wa Mombatha nake ona ndaninĩte mweri ũmwe nake nĩ araheirwo gĩtĩ. Ona tũroria kaĩ arĩrĩria arĩa mararĩrĩria itĩ icio matarakĩmerwo na Mount Kenya nĩ ĩrenda gĩtĩ nĩgetha na ithuĩ tũigue gitũ nakĩo nĩ kĩrĩkũ. What is a description of hypocrisy? I saw hypocrisy in that language. By asking Musalia and Weta to deliver 70% of the Western vote, which is about 1.8 million votes. Musalia, who is not on the ballot, and who, while being the only Luhya presidential candidate in 2013, raised only 400,000 votes, is being asked to triple the votes he got for William Samoei Ruto. Ni mnaona inawezekana kweli? Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩtwarĩte kambĩini ciao gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, makĩhingũra matũra ma Njirũ, Mwiki na gũtirihĩra mwena wa Santon. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno mũnini wa President William Ruto augĩte agĩkaiyũkia ũhotani nĩakarehe wathani mwerũ kana wathi mwerũ kaunti-inĩ ya Nairobi, akĩambĩrĩria na waki wa thoko 20 cia ngoroba nĩguo kwarahũra onjoria a biacara nini. Mbũtũ ĩno yũrĩtie aikari a Nairobi magacagũra Johnson Sakaja ta gavana wao wa gatatũ nĩguo makahota kũhingia ciĩranĩro o hamwe na cioneki cia ngwatanĩro ĩno hatarĩ ũregani. Makĩambĩrĩria matũra-inĩ ma Njirũ, Mwiki na Santon gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani kaunti ya Nairobi. Na Kanairo mnasemaje? Atongoretio nĩ mũnini wa President William Ruto, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yugĩte nĩyo ĩna kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maratũnga onjoria na arĩmi anini arĩa mendagia magetha mao gũkũ. Tunajenga soko 20 mpya ya ghorofa hapa Nairobi, mahasla wapate mahali ya kuendesha biashara yao. Tunaelewana? Sio vyema ati mwananchi wa kawaida ati anauza mali yake barabarani. County government ya Nairobi tutakapoingia, shule zetu zote za umma watoto watapata chakula shule, na sisi ndo tutawalipia kama serikali ya Nairobi. Sisi tutashikana na yeye kubadilisha city yetu ya Nairobi kwa kujenga masoko, mabarabara, mambo ya elimu na mambo ya kila kitu. Oho Ruto augĩte angĩkaiyũkia ũhotani kĩoneki kĩa ngwatanĩro ĩno nĩ gũtigĩrĩra mbeca nĩ irakinyĩra mũingĩ na ũkagunĩka kuumana na thigino ya wĩra wao. Kĩoneki kĩrĩa augĩte akahingia kũhĩtũkĩra mũtaratara wa mũndũ ũmwe, shiringi ĩmwe na kura ĩmwe hatarĩ gũcenjio gwa katiba. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote, hata ile ya one man one shilling one vote tutaitekeleza bila ya kuharibu pesa kwa kubadilisha katiba. Neguo. Neguo kana tiguo. Mongereire atĩ ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ga ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩyo ũtheri na waregania. Arũmĩrĩri a Kenya Kwanza makĩũrio matikagĩe na nganja igũrũ rĩa ũiguithanio ũcio. UDA, nyinyi mnasema mambo ya Kenya Kwanza, ati mkataba wa Kenya Kwanza mbele nyuma. Mambo yetu na nyinyi ni tofauti kama usiku na mchana. Yetu ni ya wazi. Huyu Sakaja ambaye tunamwombea awe gavana wetu hapa Nairobi, tumemwambia na deputy wake bwana Mushiri, Njoroge Mushiri, tumewaambia hawa wangwana waanze kututafutia kiwanja ya kujenga soko hapa Santon. Mtachagua Njoroge kama mbunge, mtachagua MCA wa UDA, mtachagua Sakaja gavana, mtachagua Mama Miradi, mtachagua Margaret Wanjiru. Magĩtinia icera rĩao rĩa thikũ igĩrĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza no yũrĩtie aikari a Nairobi magacagũra seneta ũrĩa ũikarĩire gĩturwa kwa ihinda rĩrĩ Johnson Sakaja ta gavana wao wa gatatũ nĩguo makahota kũhingia ciĩranĩro na cioneki cia ngwatanĩro ĩno mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Santon Kasarani, ĩtagwo Jenga Wabo. Commission ya ũikarania na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NCIC ĩnyitanĩire na ceceni ya mabũrũri ma rũraya ĩgiĩ maũndũ ma ithurano nĩ marugũrĩtie tabarĩra ya kũrĩmĩra thayũ hamwe na ũiguithanio mena itanya rĩa kũrigĩrĩria ngahĩha iria ingiumana na ithurano. Kũngĩ nakuo ngwatanĩro ya kũiguithania atumia gũkũ bũrũri-inĩ onayo nĩ hinyĩrĩirie bata wa kũmenyerera thayũ wa bũrũri tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ, makiuga gũtirĩ mũkenya ona ũmwe ũbatiĩ kũhera nĩ ũndũ wa gĩthurano. We look forward to a partnership that will go beyond 2022 elections because we see the value in having this partnership that will help to build a culture of peace, particularly related to elections. It is rather, therefore, a journey which we are committed to take to ensure the peace and the cohesion of our people and to establish a firm and cohesive foundation for future generations of Kenyans. Kenya is such a peaceful country most of the time, and it really, this is where we come in, saying we want it to stay that way. So we've been, since I arrived, we've been talking about the elections this year and what can we as the EU do to support the process of Kenya having peaceful elections. We are determined to play our role to ensure and demand that no Kenyan suffers. And more importantly, to tell everyone it is useless for this country for anyone to die on account of a mere general election. We shall keep vigil of all political activities actors, including holding accountable in all the institutions challenged with the responsibility for ensuring peaceful elections and transitioning from the current to the next dispensation in a way that does not disrupt the lives of our families. Yeah. Arutwo matanyihĩire 1,000 gĩthomo-inĩ kĩa mũthingi wa na gĩa thekondarĩ icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makũngũĩirwo nĩ President Uhuru wa Kenyatta nĩ ũndũ wa gwĩka wega ikĩro-inĩ ngũrani na magatukwo rungu rwa mũbango wa ngerenwa cia President. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ President nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkuongerera kĩgĩna kĩa mũbango ũcio na mũigana wa ciringi mirioni 200. Mũbango ũyũ wa ngerenwa cia President ũtambũraga arutwo arĩa mekĩte wega maũndũ-inĩ ma nja ya kĩrathi ta gũkorwo na ũmenyo wa gwĩka maũndũ ma kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ o hamwe gũkorwo na mĩtugo mĩega. We celebrate the extraordinary amongst our pupils, our students and our young people who have lifted our spirits and strengthened our resolve and pushed us towards a groundbreaking path of progress in our country. Ngerenwa ici cia mwaka ũyũ ikĩgiritania arutwo hakuhĩ 5,000 kũrĩa 982 ao mahetwo ngerenwa cia gĩtĩo kĩa igũrũ makĩria cia thahabu nao acio angĩ makaheo cia betha na cia rũthuku. Is held a year after the passing of the founder of this program, His Royal Highness Prince Philip. And indeed, to honor his memory and legacy, we are called to rededicate our efforts to scale up our capacity for harnessing the energy and ingenuity of our youth, and indeed to unlock their full potential. John Mutebei ũrĩa warĩ ndereba wa taxi na rĩu nĩ DJ na ũrĩa warĩ muohwo watuĩrĩirwo gũitwo nĩ ũmwe wa arĩa matugĩtwo na ngerenwa cia gĩkĩro kĩa thahabu. Atuĩrĩirwo nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa ũici wa kĩahinya thutha wa gũkomborithia ngari yake kũrĩ aici, no agĩcoka akĩoherwo na kũingĩra mũbango-inĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu wa Compass ũrĩa ũrĩ rungu rwa ngerenwa ici. Through the digital skills he acquired while participating in the program, he launched an appeal against his conviction through the judiciary's online filing system. The appeal was heard and it was determined, and Mutembei earned his freedom. Bwana Mutembei is one of the gold awardees being celebrated here today. Andũ arĩa marĩ na mũmbĩre ngũrani na andũ ethĩ onao nĩ matugĩtwo o hamwe na oho na maabitha a njera. Agĩthiĩ kweherera wathani-inĩ, President Uhuru Kenyatta atigĩte mũbango ũyũ na kĩheo gĩa kũwongerera kĩgĩna makĩria kuma kũrĩ thirikari. We will fund a further 200 million to the program going forward. Ngerenwa ici ikoretwo igĩtwarithio kuma mwaka-inĩ wa 1966 na ciambĩrĩirio nĩ president wa mbere mũtigaire Mzee Jomo Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ũngĩnjĩtĩkĩria tũngĩamba tũhũmũke oro hanini tũgĩcoka tũrore mangĩ. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa hapa kwa simu yangu. Kupitia mwana biacara ona endu surprise mwendwa waku na kamugunda haha Gikuyu Kamangu 50 by 100 na ciringi 800 tu ona yokorwo wina haku ureta haku na to uguo guku thitima maĩ ciothe nĩ nginyu na barabara tiwe werakenjwo niĩ ndĩna wakwa ndoka gũ surprise ona surprise waku we ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ karĩa gagũkenia kana nĩ gaka. You know, dear, I'm so confused. Let me tell you, gaka nĩko tũrĩthakagĩra nako na ngui. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Smoke ya matatu kwa nguo. Smell ya fish kwa nguo. Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake spesheli itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Nie Zurikot. Yani hakire kuode. Guku wira wagirite kwagira wi sawa biũ. Ngwiraga uyu muturire urenda gwibanga. Ta imagine wina kanyumba gaku ga 3 bedroom master and suite. Uhurukage uguo hatari mundu muragiana kana onawe utuike landlord. Karibu Zurikot, nyumba cia 3 bedroom master and suite iria irĩ kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway ũingĩrĩire bara ya gũthiĩ Maraba. Craven Estate nĩ marakũhe special offer ya 3.75 million wagũra cash kana 3.99 million ũkarĩha deposit ya 2 million balance ũkarĩkia na mĩeri 8. Tũhũrĩre thimũ 0710 520 520 kana 0722 109 879. Craven Estate, crave for quality. Kanitha wa IPCK Organizing Committee na His Grace Archbishop Dr. David Kiruthi Gatimo aiyũirwo nĩ wendo wa Ngai nĩ aramũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa homecoming gũcokia ngatho na kũgũra ngari ya ũtungata. Igongona rĩrĩ rĩgekĩrwo kanitha-inĩ wa AIPCK Karĩmĩnũ Jumapili tarĩki 15 mweri wa 5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722 935 920. Thank you very much. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri kuma Anchor Premier Land, tũgĩcokeria ngatho aigithia othe arĩa magũrire Mamlaka Phase 1 na Phase 2 kũrĩa Maridi. Nĩ tũtumũrĩte Mamlaka Phase 3, mũgũnda ũturumĩte Sabaki River. Gũkũ no ũkũrie hash avocados, mangoes, passion fruits, korosho na indo ingĩ nyingĩ. Ĩka ĩmwe ĩturumĩte rũĩ nĩ 250,000 na nĩ zero deposit. Ũrabatara o kũrĩhaga 20,000 o mweri kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Andũ 10 a mbere kũbook nĩ maraheo voucher ya SGR return ticket na site visit ni every Saturday. Anchor Premier Land Solutions Limited, your premier investment partner. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Ndenda unjire ni kiheo kiriku ngienda muthenya wa umuthi. Ngenda riko. Riko? Pesa kana pasa? We nduwe mbia we mũirĩtu. Aca. Tuonete maingĩ gũgũkĩra. Ĩĩ ndĩrenda bahasha. Nĩguo ũrauga? Ndĩrenda bahasha. O rĩngĩ tũgakwamũkĩra o wega mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Memusi Sankok, mũriũ wa mũmbunge wa gũthukio David Sankok, nĩ marekereirio kũrĩ mũingĩ. Maumĩrĩra maya monanĩtie atĩ Memusi akuire kumana na nguraro cia rithathi yarathũkirio hakuhĩ na kĩreru na mũcinga mũthemba wa shotgun ũkĩhũthĩka. Thutha wa ũthuthuria ũyũ mwĩrĩ wake mwĩrĩ wa Memusi nĩ ũcoketio moko-inĩ ma famĩlĩ kũrĩa ũtanyĩtwo gũgathikwo mũthenya wa rũciũ, ta ũrĩa Winnie wa Kĩmani egũtũtarĩria. Mathaa-inĩ ma thenya cia rũcinĩ, maabithaa ũthuthuria wĩkinaĩ hamwe na mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor mekinyia mocarĩ-inĩ ya Umash na Ikuru gũthuthuria mwĩrĩ wa Memusi Sankok, mũriũ wa mũmbunge wa gũthukio David Sankok. Thutha wa mathaa 5 ũthuthuria-inĩ ũyũ, maumĩrĩra marekererio marĩa monanĩtie atĩ Memusi Sankok akuire kumana na nguraro ya rithathi ĩrĩa yaingĩrĩire kĩreru ĩkĩoneka kũrathũkĩrio hakuhĩ kuma mũcinga-inĩ mũthemba wa shotgun. The late Hillary died as a result of a single gunshot to the head, and it was a contact wound, and the firearm which was used was a shotgun. The injuries, both internal and external injuries, are pointing toward a gun, which was a shotgun, which led to his death. Oduor ahithũrĩtie atĩ kĩreru kĩa Memusi kĩrarĩ na mahĩa, riboti ĩtarĩ ho ũthuthuria-inĩ wa mbere. Maabithaa ũthuthuria magĩtwara mũtutu wa rithathi rabu-inĩ ya thirikari kuona kana moko ma Memusi nĩ maminjũkĩirwo nĩ mũtutu ũyũ korwo nĩwe werathire. So this marks the end of the field work that we have been doing. We will allow our officers from this headquarters and Dr. Oduor to go and file a report after analyzing the samples that they have taken. That will give us the directions that this matter will take. Thutha wa ũthuthuria wa thikũ 11, rĩu mwĩrĩ wa Memusi nĩ ũcoketio moko-inĩ ma famĩlĩ. Maabithaa ũthuthuria magĩtanywo rĩu gũcokanĩrĩria riboti cia maumĩrĩra ma ũthuthuria wao na kũrigicũra kĩriga kĩa gĩkuũ kĩa Memusi. Now we are through with the body. We don't have any other issues with the body. We have released it to the family to proceed with the burial arrangements. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa wĩkĩtwo rita rĩa kerĩ ũmũthĩ ũtongoretio nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor, marigitari 3 arĩa nĩ hamwe na ũrĩa wĩkĩte ũthuthuria wa mwĩrĩ rita rĩa mbere na famĩlĩ erĩ, na ũcokeretwo thutha wa maabithaa ũthuthuria gwĩkĩrĩra nganja ũthuthuria wa mwĩrĩ rita rĩa mbere. Famĩlĩ rĩu ĩkiuga nĩ yaiganĩra na ũthuthuria ũcio. Kwa sababu they have officially handed over the body to the family, we would like to announce to the public that the burial will take place tomorrow. Memusi Sankok ũrĩa nĩ mũrutwo wa mĩaka 15 agathikwo mũthenya wa rũciũ kwao mũciĩ Ewasonyiro kaunti-inĩ ya Narok. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gĩgũteithĩka na kilomita 256 cia barabara cia rami tabarĩra ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari nene. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya barabara Paul Mwangi Maringa hĩndĩ ya gũthũrima waki wa barabara ici kũrĩa augĩte ciringi birioni 9.5 nĩcio ikũhũthĩka. Na riboti ĩno ĩharĩirio nĩ Boni Wathuku. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima waki wa barabara mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga itũũra-inĩ rĩa Kĩrwara, mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya barabara Professor Paul Maringa na mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Wachira matũngĩtwo nĩ aikari na nyĩmbo cia gĩkeno thutha wao kũgĩa na ũira atĩ barabara ya mbere ya rami nĩ ĩgwakwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ bara twakĩte iria njerũ iria twambĩrĩirie mwaka ũyũ na nĩcio tũroka kuhakikicĩra andũ atĩ no igũthiĩ na mbere. Nĩ kilomita 256, 256 kilometers. Na kũringana na Maringa, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gĩgũkorwo gĩkĩgunĩka na kilomita 256 cia barabara ya rami, barabara ĩrĩa ĩgayanĩtio maita mana na kĩgĩna gĩa ciringi birioni 9.5 nĩcio ikũhũthĩka. Nĩ kilomita 256 na ciothe irakona thogora wa birioni 9.5 kenda na milioni 500. Maringa ongereire atĩ matũũra marĩa barabara ici igũkorwo igĩtuĩkanĩria nĩ kũhingũra kĩwonjoria kũrĩa thoko igũkorwo igĩakwo na aikari magunĩke na mawĩra. Ndeto ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Wachira. Na Mwea witũ ũtonga wa Mwea nĩ ũtonga mũingĩ. Ũmũthĩ Mwea ĩrekĩra 10 billion thĩinĩ wa kĩgĩna gĩa Kenya, 10 billion. Barabara iria tũraka wona ciarĩkia gwako Mwea wĩ wiki na wona River Dam yathira nĩ ĩrĩhotaga kũhe bũrũri ũyũ wa Kenya mbeca taslim bilioni 30. Aikari magĩkenerera nĩ tabarĩra ĩno kũrĩa maugĩte atĩ mogarũrũku nĩ mambĩtie kũiguĩka itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa tĩri ũyũ wa mburaki rĩrĩa atumia aritũ maratwarwo mathibitarĩ-inĩ kũrahũthagĩrwo ngari cia ng'ombe gũkua andũ, no rĩu nĩ twateithĩka nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũtuĩka nĩ gwĩkĩrwo rami tũkahota kũruta indo citũ mĩgũnda ona makĩria gũtwara thoko-inĩ kwa njĩra hũthũ. Nĩ tondũ rĩu indo iria twaumĩragira nacio mĩaka ya tene, indo ta ng'ombe icio nĩ ikoretwo ithirĩte na ũrĩithi ũgakorwo wĩ mũritũ. Koguo nĩ tũrakenera o harĩa hothe mũndũ arĩ mũgũnda arĩhotaga kũruta magetha make akahota gũtwara barabara. Kabinga ongereire atĩ tabarĩra ici nĩ imwe cia iria cieranĩirwo nĩ President Uhuru Kenyatta kũrĩ mũingĩ wa Mwea. Nake Maringa akĩũria aikari a Mwea gũthuura atongoria marĩ na ũgĩ gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana gũtigĩrĩra tabarĩra ta ici nĩ ciatwarithio na mbere. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 barabara cia rami cia kilomita 600 nĩcio ciakĩtwo kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Nĩ ũndũ gũkorwo kĩhe aikari mwĩhoko kuona atĩ nĩ makoretwo makĩgerera mĩtangĩko-inĩ mĩritũ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ rĩu nĩ hĩndĩ kĩhonia kĩao kĩonekete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ kumĩrĩte gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Thĩrĩrĩka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu rĩrĩa atumia makũrũrũnganĩte kũmenereria kuongerereka kwa ũnyui wa njohi cia ibango na maratharĩkĩrwo na mabanga mũthenya barigici. Mũtumia ũmwe nĩ araguraririo ũru gĩcanjama-inĩ kĩu nao arĩkia mohoro makĩhonoka ciarera. Helen Maina nĩ aratarĩria. Gĩkundi kĩa atumia kuma matũũra ma Thĩrĩrĩka na Kĩmũnyũ Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu maraumũrũrũkĩte na kũrũrũngana makĩmenereria kuongerereka kwa njohi cia ibango matũũra-inĩ mao. Maugĩte njohi ici nĩ itũmĩte athuri mage kĩharĩro na magatiganĩria bamĩrĩ ciao. Ciana cirekagia form 4 maho magĩikara haha thĩ makambia kũnyua njohi, marĩgire mawĩra thinacaru makoraga haha makĩrĩrio njohi. Tuma njohi ndumana gũkũ imaga kũnene mũno, nĩ twarega twĩ arakaru ta atumia ora marigũ nĩ ciraiywo gũkũ, gũtirĩ thayũ mĩciĩ na itũra ritũ itirĩ na thayũ. Na nĩ andũ mena hinya mangĩruta wĩra. Rĩu atumia nĩo matuĩkire mathũkũmage ona gũthiĩ kũrĩa mĩtu. Na mũndũ angĩrega kũheana mũtu nĩ ekũhũrwo. Rĩu nĩkĩo tũrakarĩte. Mũndũ arĩkĩrĩaga irio cia tũhũ atindĩte bara na ti kũrĩma ararĩma. Mũndũ erĩtwo arĩe thigino yake, no ti atinda bara. No mũrũrũngano ũyũ wa atumia nĩ ũroire mwerekera mwerũ rĩrĩa atumia aya na andĩki a mohoro marekorire handũ haceke thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrethaĩte na rũhiũ kũmahovanĩria na kũmatharĩkĩra. Rĩu ta thaa ici wona tũkwenda gũtemangwo nĩ banga haha tũkiuga mbu na nĩ akie tũrarũĩra. Ũrona kuna gũtirĩ ũgitĩri twĩnaguo, twĩna guoya, tũroya thirikari ĩtũteithie ĩtũhe ũgitĩri. Mũtumia ũmwe nĩ aragurarire gũkũ angĩ makĩgunwo nĩ o mũndũ ihenya rĩake. Hatuko safe venye wanatukimbisha huku. We need security because kama mtu huyo akikunywa atakukata pia wewe. Akikupata tu all over anaweza kukata. Rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia kĩrenda thirikari ĩhĩtane na endia na arugi a njohi ici cia ivango gũtanahĩtana makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Aikari a itũũra rĩa Muthaiga gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya irathĩro kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makenereire kwambĩrĩria kwa waki wa barabara ĩrĩa ĩratuĩkania itũũra-inĩ rĩao, makiuga matũire magiĩkĩte nĩ mĩthiĩre na mũno rĩrĩa kwaura. Barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 2 na mita 200 hamwe na kũhingũra itũũra rĩrĩ no ĩkũhũthĩka ta njĩra ya mũkĩra na ũguo kũhũthia mũtindĩkano wa ngari taũni-inĩ ya Nanyuki. Inegene rĩa matinga ma kwenja barabara ĩno ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie itũũra rĩa Muthaiga rĩhana ta mũgambo wa gũthuthĩra gĩkeno na mwĩhoko wa ũteithio ũrĩa aikari a gũkũ makoretwo metereire mũno. Tũrĩte twĩrĩtwo ũhoro wa barabara ĩno na nginya rĩmwe tũkarigwo kana nĩ ĩgagĩthondekwo, no rĩrĩa tuona mainjinia me barabara nĩ twakena tondũ tuona biũ biũ barabara nĩ tũgũthondekerwo barabara, nĩ tũkenete mũno mũno. Wazee wale walikuwa mbele yangu waliongea mambo ya hii barabara. Hii barabara application yake ya mbele ilikuwa karibu 2010. Tuwekee nini? Lami. Ikasemekana hakuna kitu kama hicho. Nyuma tukasikia barabara si ya county, barabara ni ya serikali kuu. Tukakaa tukauliza sasa tutaenda namna gani? Barabara ĩno ũraihu wa kilomita 2.2, ũguo nĩ kilomita 2.2 ĩrĩa yo turenda yoe kahinda karia kanini toria kungihoteka nigetha ihingure itura riri. Gukorwo barabara ĩno ĩtathondeketwo to ũhoro wa mĩthiĩre kũraritũhagia amu nĩ kũracangagĩra mathĩna mangĩ ta ũhagũku wa ũgitĩri. Kuma rĩrĩa twambirie gũkua barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra mũno mũno tondũ wa ndoro, ũgakora atĩ watue gũkua customer no ũmũthiũrũrũkirie na gũkũ mwena wa rami, angĩkorwo rĩngĩ transport ĩrathiĩ no kũmũthiũrũrũkia rĩu ningĩ taũni yothe ũmũthiũrũrũkĩrie na kũrĩa kĩanda. Rĩu barabara yani thabarĩ ĩyo ĩgakorwo ĩ ndaihu mũno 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 na ũkona nĩtũrarĩhia customer goro mũno mũno. Nĩ barabara ĩkoretwo ĩkĩgia andũ a Muthaiga mũno magatũrĩrĩra nĩ tondũ wa mathĩna marĩa makoretwo makĩona gũkũ. Area ya Muthaiga ndĩingĩrĩkaga rĩrĩa kwaura na nĩ marĩtie na makauga ona nĩ metaga andũ a taxi makaremwo nĩ kũmakinyĩra tondũ rĩrĩa nginya kwagĩa na uhalifu security before thirikari ĩkinyĩte nĩ tũkoragwo twĩna challenge ĩmwe kana igĩrĩ. So rĩrĩa bara ĩno yarĩkia kwagĩra nĩ gũkorwo ĩgĩtũteithia mbere mwena wa security. Nginya ciana citũ iria ithomagĩra rĩngĩ macukuru nja ya Muthaiga makoretwo mena thĩna rĩngĩ nginya ngari kũingĩra, ngari nĩ ikwamire, bathi nĩ ikwamire, ona ciana nginya igacererwo nĩ cukuru, wakoraga rĩngĩ bathi nĩ ikwamire nginya thaa 4 cia kĩroko. Wona yarĩka gwakwo barabara ĩno ĩgũtuĩka gĩcunjĩ kĩa bata mĩhang'o-inĩ ya ũkui amu no ĩrĩhũthĩkaga ta njĩra ya mũkĩra mĩthiĩre-inĩ ya barabara nene ya Nyĩrĩ na Nyuki nginyagia Mĩrũ. Nĩ hĩtũkĩri arĩa maumaga mwena wa Nyĩrĩ magĩthiĩ mwena wa Mĩrũ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ gũkorwo kwĩna thĩna rĩngĩ na mũhatĩkano wa ngari Nanyuki, mũndũ no age gũikũrũka taũni ya Nanyuki aingĩrĩre harĩa Gulf oke ambranchĩre haha Muthaiga PCA na nĩ egũikũrũka kumĩra oro harĩa borithi athiĩ mwena wa Mĩrũ kana Isiolo na Mandera na kũrĩa kũngĩ. Ũguni ũngĩ waki wa barabara ĩno ũkũrehe gũkũ nĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ na igũrũ rĩa ũguo thukuru wa mũthingi wa Muthaiga naguo ũteithĩke na gũthondekerwo kĩharo. Mawĩra marĩa magũkorwo makĩenderea no tũhoe kũhetũkĩra obici ya mũheshimiwa tondũ nĩtũramenya nĩwe ũra control bara ĩno nginya ĩrĩke. Yuthi arĩa magũkorwo magĩaka mambĩrĩrie gũkorwo maumĩte Muthaiga. I consider the young people amahe the first priority ya wĩra ũyũ nigetha mateithĩke. Noguo mũheshimiwa nĩ arĩtie na akarĩ na contractor na makaiguanĩra ndekuma na aruti a wĩra kuma na nja Ekugeria aheane wira itura riri. Tabarĩra ĩno wona yakinyanĩra ningĩ nĩ ĩgũteithia hanene kũrurumũra gũkũra kwa itũra rĩrĩ rĩa Muthaiga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũici wa hinya wa thitima mũhuro wa kaunti ya Nairobi, kambuni ya Kenya Power nĩ yanjĩrĩirie kũgathĩka mĩtambo ya kũhũrana na wĩkinaĩ ũyũ, mĩtambo ĩrĩa ĩgũteithia ona ahũthĩri a thitima kũmenya mbiru ciao cia thitima mategweterera gũthomerwo mbiru nĩ aruti a wĩra kambuni ĩyo. Kambuni ĩno ĩrauga thitima ya gatagatĩ ga ciringi mirioni 14 na mirioni 16 nĩyo ĩraiywo Nairobi ya mũhuro. Haron Njoroge wa Maina nĩaratarĩria. Aruti a wĩra kambuni-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka ya Kenya Power mahungurĩte mwena wa Njirũ mũhuro wa kaunti ya Nairobi kũhũrana na ngero cia ũici wa thitima iria ikoretwo igĩtũngio kambuni ĩyo nĩ ekinaĩ. Kambuni ĩyo ĩrauga ũici ũcio ũhanĩkaga rĩrĩa ekinaĩ maga kũgereria thitima mita-inĩ na ũguo mũigana ũrĩa ũrahũthĩka ndũngĩmenyeka na gũtirĩ marĩhi kambuni ĩyo yonaga. Kuna watu wengi hapa mahali hii tuko siku ya leo Njiru Light Industries ambao wamekuwa waki bypass meters na wanaweza kutumia stima mingi kiasi ya juu sana yenye IPT kwa mita. Kambuni ĩyo ĩrauga atĩ ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ makĩria ma unit 700,000 cia thitima kũhetũkĩra ũici ũcio na kuona unit ĩmwe ya thitima cia mahũthĩro ma mũciĩ ĩrĩhagio ciringi 20 nĩ kuga atĩ ũici ũcio nĩ wa ciringi mirioni 14 na ĩngĩkorwo ĩraiywo nĩgetha ĩhũthĩke iganda-inĩ thitima ya iganda ĩrĩhagio o unit ciringi 24 na ũguo nĩ kuga Kenya Power ĩrorwo nĩ ciringi milioni 17. Kuweka mita ambazo ziko na teknolojia ya kisasa ambayo hauwezi uka bypass hiyo mita kwa sababu iko juu ya kikingi, na hata ukifanya ukarabati huko mbele basi tutaweza kubill ama kuweza kwa sababu ile stima inaingia kwako yote inapitia kwa ile mita, so tutaweza kupata. Kambuni ĩyo ĩrauga rĩu mĩtambo ya mita ĩyo maragathĩka thengia ya gũteithia kũhũrana na ũici wa thitima nĩ gũteithia ona ahũthĩri kũmenya bili ciao mategweterera mathomerwo nĩ aruti wĩra a Kenya Power. Wale ambao wamejiingiza kwa wizi wa stima tunawahimiza muache, kwa sababu tuko na sheria na tunafanya karibu sana na serikali. Wale ambao tutaweza kuwapata tutawapeleka kotini na watashtakiwa. Kambuni ĩyo ya Kenya Power ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 18 o mwaka kũhetũkĩra ũici wa thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Deacon College ino noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deacon Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Gũkũ nĩ Juja Farm Athi kana Ruiru East, kũrĩa Brico Homes Limited tũkũreheire project njerũ mũno ĩtagwo Blue Sky Phase 12, broti cirĩ na ready title deeds. Thogora nĩ 485,000 na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6, na warĩha 50% no wanjie gwaka, tondũ maĩ na thitima, mathukuru, thibitarĩ irĩ o mũgũnda-inĩ, onacio barabara no rami irathiĩ na mbere gwĩkĩrwo. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on dudus. Nĩ harĩ ũtiganu wa mũrĩmi na mũrĩmi ũthakagĩra mbeca-inĩ, na ndagĩtarĩ Thu wa Mathenge augĩte atuĩka gavana. Kĩbarũa kĩa mbere nĩ gũkũra arĩmi othe a Nyĩrĩ ũkombo-inĩ kĩrĩa marĩmaga mekĩre mbeca mĩhuko. Kahũa na macani Thu augĩte agaka go down harĩa Marua, thoko ya mũrĩmo marĩgĩraga hau na thogora ũrĩa mũingĩ wa Nyĩrĩ ũkaheana. Cold rooms na iganda cia kũiga itũngũrũ cigakorwo Ken West, mboga cia mĩkebe na crisps iganda ciacio cigakorwo Ken East, iganda cia maguta ma njuĩrĩ kuma kũrĩ avocado na MDF nĩ ũndũ wa makadamia cigakorwo mwena wa Tetũ. Nĩ tũgaka kĩganda gĩa gũthondeka indo cia kaurũ na tiles mũkũrũ-inĩ nĩ ũndũ wa tĩri wa kũu. Na cindo ici ciothe cirendagĩrio Nyĩrĩ taũni, tondũ tũrenda ĩtuĩke city ya gatano gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa Moi Kibaki level 6 ũthea tũkamĩtua health hub, tũthondeke mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya kĩmerera, na KEMSA ya Nyĩrĩ tũmĩambe o gũkũ Othaya, gathĩna ka ndawa mathibitarĩ-inĩ ma Nyĩrĩ kahuke kaimana. Lipa Mia, jenga papo hapo ni mũbango mwerũ nyua wa Top Care Land Investment Limited, harĩa warĩha buroti ciringi 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũrĩkanĩre. Mũgũnda ũyũ tũrawĩta Juja Paradise. Buroti ici ciĩ gũkũ Juja haha nũgamĩte, naguo thogora rĩ nĩ gũtinangia gũtinangia, tondũ tũthiĩte thĩ nginyagia 495,000 only. Rĩha 100,000 wĩtĩkĩrio gwaka hau hau. Tũcerere Ruiru Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Administrator ũndũ wa mbere ũmenye nĩ karani. Wĩra wake nĩ gũbuata arabuata wendi wa mũtigairĩ kana wendi wa family. Andũ arĩa maruga mbahaca nyone imbahaca. Andũ a mane. Igĩrĩra kĩrĩa ũtarenda. Na tugacokereria oro wega. Arĩmi nĩ mambĩrĩrie kwĩrahĩra kĩmera kĩa mbura na ya njahĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Kaunti-inĩ ya Nakuru arĩmi nĩ mambĩrĩirie kũraha gũkũra wega kwa mboco, mbembe hamwe na waru, makiuga marĩ na mwĩhoko kĩmera gĩkĩ nĩ gĩkwagĩrĩra gũkĩra kĩa mwaka mũhĩtũku. Ann Ngigĩ wa Nyamũ ena riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Wanyororo kaunti-inĩ ya Nakuru, mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka ĩmwe tũrakora Simon Mbũrũ na mũtumia wake Jane Wambui marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩmĩra irio iria marahandire mweri wa kana. O ta arĩmi icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri iria ciamũkĩrĩte mbura ĩno ya kĩmera, ona gũtuĩka nĩ ĩrambĩte gũcererwo kuma harĩa arĩmi matanyagĩra ĩkurĩra, ũguni wayo nĩ wambĩrĩirie kuonekana mĩgũnda-inĩ. Tũkenete nĩ Ngai tondũ wa ũrĩa atwĩkĩte. Tũrarĩ na ihinda iritũ mũno nĩ tondũ rĩrĩa kũrarĩ na riũa tũrarĩ na ihinda iritũ mũno tondũ maĩ matironekaga ona hena ciringi no wage gwa kũgũra. No rĩu Ngai nĩ ekĩte wega nĩ tondũ nĩ aturĩirie mbura na twĩna hope no egũthiĩ na mbere gũtwĩka wega tondũ nĩ atwendete. Mwaka ũyũ mbura nĩ njega tondũ ona ũngĩrora kũrĩa kĩrĩma igũrũ nĩ ũrona nĩ yanjĩrĩirie gũka, rĩu nĩkĩo tũrakenera Ngai. Hĩndĩ ya riũa nĩ tũraikarĩte ũguo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũra gũkũ gũtarĩ mbura, namo maĩ ma gũkũ matihotaga gũtũkinyĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete atĩ tũngĩhota kũrĩma nayo. Tũkoretwo na thĩna wa maĩ mũno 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 kwanza gũgĩkũrĩkia kwara. Matũũra-inĩ ma Naikuru kũrĩa arĩmi marahotire kũhanyũkania na mbura ĩkĩambĩrĩria kuura na marahanda, mĩmera ya waru nĩ yambĩrĩirie kũruta kĩro, ya mbembe ĩgakunũka na mboco ikamera, arĩmi makiuga kũringana na ũrĩa mbura ĩraura mwaka ũyũ, maikia kabirũ marona ta makũraha kuongerereka kwa magetha gũkĩringithanio na mwaka mũthiru. Koguo no mũrĩ tũtarĩte waru, next month nĩ tũrarĩa waru, ũguo tũtirĩ na maũndũ mangĩ tiga kwĩra Ngai tu atũrĩrie mbura tu ya kĩrathimo, tondũ kũrĩ ĩngĩ ĩngĩkiura ningĩ tuĩke ti ya kĩrathimo. Angĩtũrĩria ya kĩrathimo, twĩna hope nene mũno atĩ tũkorwo na maciaro mega mwaka ũyũ. Ingĩmera o mũndũ rĩu harĩa arĩ akacane na kũrĩma, tũgerie gũthara mbura ĩno ũguo yũkĩte na mahota kũgĩa na mĩcemanio ũrĩa tũngĩhota kũ-make kũrĩa maĩ tũrĩhotaga kuona maĩ ma kwĩigĩra. Mwaka ũyũ mbura ĩngĩthiĩ yurĩte ũguo ĩraura rĩ, nĩ tũrona ta magetha megũkorwo me mega, nĩ tondũ mwaka ũcio ũngĩ ona tũtinagetha, riũa nĩ rĩarire mũno na tũtiakĩrĩ na maĩ ma kũrĩma. Andũ aingĩ nĩ maremirwo nĩ kũhota kũiga irio cia ng'ombe, ũgakora ng'ombe itinahota kuona irio iria cia kũigana, na marakorwo nĩ marakorereirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩu cost ya ng'ombe na kũ maintain ng'ombe ĩrarĩ igũrũ mũno. Matũũra maingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru nĩ marĩ ngumo njega ya magetha ma mbembe kwa ũingĩ, iria ciagagĩrĩrwo nĩ rĩera rĩa ũrugarĩ ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ona gũtuĩka arĩmi makoretwo magĩteta thogora wa bataraitha ũrĩa marauga waya gũcokia thĩ gĩkĩro kĩa magetha tondũ arĩmi aingĩ matirahota kũmĩgũra. Kũringana na ũrĩa andũ acio mbura yokĩte yorire rĩ, andũ aingĩ nĩ macenjirie ũhoro wa ũrĩmi makiuga mekũrĩma waru tondũ nĩyo ĩgũkũra na mĩeri 3 nĩgetha mahande kũhanda imera cigana 2. No ithuĩ arĩmi a tene arĩa tũkĩrĩ na ciana rĩ, tũgakĩamua no nginya tũkue na mbembe ĩrĩa tũkĩrĩmaga nĩgetha ciana cikĩonere mũtu handũ hau. Ũruru mĩgũnda-inĩ ũgĩthiĩ na mbere kuonekana kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Arĩa marĩ na mĩgũnda mĩnene marathingatwo matigetĩkĩre mbura ĩno yurĩre thĩ, ĩndĩ mathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria kũimbaimbia bũthi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩribotera Inooro TV kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Kuma na gĩkeno na ndũhiũ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Mũmbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo rĩrĩa arutwo a cukuru ũcio matugirwo na mbathi njerũ nĩ mũmbunge wa Ruth Wangari Mwaniki. Amu thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ. Mbathi ĩno ĩgũrĩtwo na mbeca cia kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra nĩkĩo NGCDF, ũndũ ũrĩa waũrĩte aciari mũrigo. Victor Kĩnuthia ena riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Mũtoho barabara-inĩ nene ya Keno nĩho amwe a arutwo a cukuru wa Mũmbũ megũtũngĩte mbathi yao, angĩ aciari na aikari makĩmeterera nja wa cukuru makĩinaga nyĩmbo cia gĩkeno. Mũmbunge wa Kĩgumo Ruth Wangari akiuga ahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gũtuga cukuru ũyũ na mbathi amu nĩ ũmwe wa iria ikoretwo igĩka wega mathomo-inĩ. Mbathi iria ciothe tũgũrĩte ĩno nĩ ya gatatũ ĩratuĩka delivered, no hena ya makomboki na ya ndũgamano ĩrĩa within less than a month nĩ tũgũka kũmĩneana. In total, tũkũheana mbathi 6 fully paid by the NGCDF ya Kĩgumo na gũtirĩ ona 10 mũciari ekwĩrwo arute. Imagine banki nĩ twatĩraga mũno maita maingĩ na maingĩ na maingĩ nĩ kwaga mbathi, tũkahoya cia Karega tũkaumwo, tũkahoya cia Kibei tũkaumwo. Rĩu nĩ tũrakena mũno mũno mũno. Mũrĩthiaga na yanyu? Tũrĩthiaga namo Bosco. Ndĩrenda gũcokeria mũtongoria witũ ngatho nĩ gũtũrehera mbathi na gũtũma tũkene mũno. Thikũ ĩno ya ũmũthĩ ndĩ mũkenu, ona arutwo othe nĩ akenu. Koguo ndĩrenda kũmũcokeria ngatho maita maingĩ maingĩ na Ngai amũrathime. Mũrutani mũnene hamwe na aciari magĩkenerera mbathi ĩno kuona maũndũ maingĩ arutwo matarahotaga gwĩka nĩ ũkunderu wa mĩthiĩre rĩu nĩ marĩhotekekaga. Tondũ gĩthomo to kĩrathi, gĩthomo kĩrĩa kĩingĩ kĩ nja wa kĩrathi, na tũtihotaga gũtwara ciana citũ nja nĩ tondũ wa ũnyihu kana limitation ya kwaga transport. No rĩu ciana citũ nĩ irĩhotaga gũthiĩ kinya Nairobi, bunge, kũndũ kũingĩ igathiĩ field study, na ũndũ ũcio nĩ kũhota gĩthomo gĩa thukuru, gũteithia gĩthomo gĩa thukuru ĩno gĩũkĩre mũno. Na inyuĩ ciana mwaima mũciĩ mũkamenya mũka kũrĩ arimũ, arimũ nĩ arimũ na nĩ aciari, mũgakorwo mũgĩthikĩrĩria na mũgeka wega, mũgabuata sheria, na inyuĩ mũgũthiĩ na mbere na kuona mũkĩrathimwo na indo nyingĩ. Tondũ mwana mwagĩa mbathi ĩrĩa ĩgũteithia kahumbwo rĩ, hakuhĩ yothe tũrĩbataraga gũthiĩ ũhiki tũgoka tũkahoya mbathi tũkaheo, tũrĩbataraga gũthiĩ ona kũndũ kũngĩ kũingĩ kũingĩ tũgateithio na mbathi ĩno. Koguo twacokia ngatho na Ngai wa mũrathime mheshimiwa witũ. Na kwa itũũra-inĩ rĩa Karĩndundu wadi-inĩ ya Township Kĩharũ, arutwo a PP1 na PP2 marĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa mũhatĩkano ũrĩa mararĩ naguo gũkinya mũthia, amu MCA wa wadi ĩno Jacinta Wangari nĩarĩkĩtie kũmakĩra kĩrathi. Koguo rĩu nĩtwagĩa na wariĩ, PP1 nĩ mekwĩikaria, PP2 nĩ mekwĩikaria na mahote gũkorwo magĩthoma wega tondũ kĩrathi nĩ spacious, na no twareherwo metha na itĩ iria mekũhota gũikarĩra na maiguage me comfortable, tondũ ona nĩ tũtĩ very comfortable na tũmetha twega twĩna colours cia ciana. Maũndũ mega nĩ twamũkĩra. Because thĩinĩ wa class wa natharĩ nĩkuo mwana akoragwo akĩbundithio maũndũ marĩa basic, maũndũ ma gũthiĩ kĩoro, maũndũ ma gũkorwo mũndũ akĩmiria, nĩgetha ona angĩkorwo agĩthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ agũkorwo akĩmenya ũrĩa agũkorwo agĩthiĩ gwĩka. Koguo ngĩona nĩ wega ngorwo ngĩ promote thukuru ĩno ĩgĩe na kĩrathi kĩngĩ nĩgetha aciari mahote gũkorwo makĩrehe ciana ciao natharĩ. Na moco rĩrĩa mwana waku arĩ natharĩ e under care ya mwarimũ, koguo na mũciari nĩ akũhota gũthiĩ gwetha kĩbarũa tondũ nĩ moĩ atĩ no nginyagia aciari mathũkũme nĩgetha makorwo makĩrĩhĩra ciana. Arutwo a ngathĩ ngũrani marathomagĩra kĩrathi kĩmwe, ũndũ ũrĩa ũratũmaga mathomo mage gũkinyanĩra wega. Tũrĩ arĩmi, tũrĩ arĩithi, mahinda marĩa tũngĩtuĩrĩire ng'ombe twatigaga ng'ombe citũ citarĩ gĩa kũrĩa, tukamba guoya ikinya rĩa gũtwara mwana thukuru tondũ ta mahinda ma mbura no nginya ũmũtware ndakagwe. No thaa ici nĩ tũrakenera Ngai nĩ tondũ ciana irathoma wega haha, cirĩaga o cukuru ũyũ, cinyuaga o haha, na nginya maĩ mothe me gũkũ. Mwathani nĩ atũteithĩtie nĩ tondũ wa gũtũhe mũtumia ũyũ ti Jacinta, nĩ atũiguĩrĩire tha agagĩtwakĩra. Rĩu mathĩna maingĩ nĩ marĩkia gũtwaũka tondũ rĩu ciana citũ itigũcoka gũthoma ciĩ hamwe, nĩ irĩgayanagio wega, tũgĩe na arimũ erĩ, tũgĩe na maũndũ mega tondũ Ngai witũ e hamwe na ithuĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na gũkorwo tũcagũrĩte na gũtwĩhokera mathaa maku. Hau nĩho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũgagĩkwendithĩrĩria mahinda mega. No nĩ ngũtambũra mũndũ wĩtagwo Mama Mwai kuma kũrĩa mwena wa Malindi, nĩ fan mũnene mũno mũno mwena ũcio, na andũ arĩa othe makoragwo mwena wa Malindi nginya na kũu mwena wa Mpeketoni. Tukamutambura mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo mũkĩigĩte ngumo ya Inooro kũu. Mũndũ gwĩtwo DJ Afro Amingos aranjĩra onake e mĩtambo-inĩ mũno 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 makĩria. Tawe tunakutambua sana kiongozi. Na mũndũ gwĩtwo Dennis wa kũrĩa mwena wa Nyandarua. Hau nĩho tũratirihĩra ũmũthĩ nyuma na karũgano na ngũkandĩkĩte karatathi-inĩ keho. Kĩnyanjui ndakoretwo na mwĩrĩ mwega, koguo ahĩtũkĩra ha oya karatathi. Nĩ ndakĩhenania Kĩnyanjui nĩguo. No he mũthuri ũmwe ũgwĩtwo mũndũ particular. Mũndũ particular nĩ mũthuri wĩho na mũthuri wendete andũ mũno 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 makĩria. No mũthenya wa Sunday nĩ atũmire kanitha ũgayũkane hanini tondũ mũndũ particular akinyire mathaa meho akiuga no ende gũtigwo na athuri arĩa othe marĩ kanitha ũcio o hamwe na airĩtu ao, their daughters, ciana ciao cia tũirĩtu. Amenya rĩu ciana kaingĩ nĩ ikoragwo cieheretio hamwe na aciari rĩngĩ ciĩ Sunday school ũguo, kana airĩtu arĩa makĩrĩ agima gima ũguo. Na rĩu rĩrĩa mũthuri ũcio akiugire o mũndũ nĩ anyite mwarĩ guoko, mũndũ agĩkĩnyita, athuri aingĩ nĩ makĩnyitire ciana ciao moko, na arĩa matarĩ mũthenya ũcio makĩnyita twana tũrĩa twakĩrĩ hau moko. Na mũndũ particular akĩanjia kũhoithia akiuga Ngai rathima athuri aya Nona athuri aya nĩ andũ menyete nginya kũrehe ciana ciao kanitha-inĩ mbere ya Ngai. Ti athuri aingĩ magĩtwaraga ciana ciao kanitha, na agĩthiĩ na mbere na kũrikĩra mũno mũno makĩria. Na rĩu harĩa harehire thĩna nĩ harĩa augire nyitai ciana moko wega, rĩu tuge ihoya rĩa mũico, kĩra Ngai ndakũthaitha airĩtu aya othe manyitĩtwo moko nĩ maithe makagĩa athuri mahana o ta maithe. We gũtirĩ mũthuri warĩ kũu oka shindwe shindwe nũthiĩ koguo koguo angĩkorwo wĩ mũthuri, ndiũĩ kana we no wende mwana waku wa kairĩtu akagĩa mũthuri tawe. We niĩ ndũkangwete hau, no niĩ no nyende ciana ciakwa igĩe mũthuri tani, mũndũ mũhoreri, mũthingu. Rĩu Kĩnyanjui, we no wende mwana waku agĩe mwana wa mũirĩtu ũguo nĩguo es ko agĩe mũthuri ũtawe? Ĩ he kĩũria ndĩroria haha nginya container-inĩ. Nĩ ngatho cia mwanya. We mũthuri, ndiũĩ kana no wende, kana we wĩ mũtumia rĩ, no wende mwana waku wa kahĩĩ akagĩa na mũtumia tawe? Nĩ wega twĩcũranie na tũrore maũndũ macio. Nĩ ngatho cia mwanya, kĩraria ithayũ, mũgĩe na ũtukũ mwega. Na ũmũthĩ kwĩna mũgithi, na nĩ wini ũrandirikania atĩ kwĩna mũgithi mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikũmenyete wega nĩ ini arĩkũ maroka, no nĩ njũĩ kaingĩ nĩ gũkoragwo na gĩ surprise. Koguo mũkorwo na ihinda rĩega, mũtikehere mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Twakinya mathaa ma gũkoma, ndĩramwendithĩrĩria ũtukũ mwega. Araika arangĩri marokora.